Tara Naomi ndi muikari wa Juja Farm ni ni cũcũ akaire okire mũrwaru na ngiona situation yake. Cũcũ ndonaga no mbere ni aronaga endagia marigũ na andũ othe Juja Farm ni moe cũcũ athia akĩgũaga tondu ndonaga athĩnjwo ritho rĩmwe rĩkĩũra rĩu rĩngĩ nĩ kũra rĩrora tuona angaĩra rĩ ndiona nĩ wega tũmũrehe thibitarĩ nĩguo nginya rĩrĩ rĩngĩ rĩtige kuona nĩguo nginya rĩrĩ rĩngĩ ateithĩrĩrio rĩone na twĩna mũtumia wĩ haha wa wendi mwega. Yes, njĩtagwo wakiri Phyllis guka gũkũ Kiambu na nĩ tũraiguire rũgano rwa cũcũ na cũcũ nĩ mũrwaru maitho na niĩ ndĩrona tondũ ona mami witũ nĩ arwarĩte maitho na maitho makora na niĩ ũhoro wa maitho nĩ ngoragwo ndĩũtĩkaga very serious, koguo tũrehete cũcũ gũkũ Lions arorwo maitho make na athondekwo. No ningĩ tondũ ndĩrarũgama gĩtĩ gĩkĩ kĩa Women Rep na gĩkĩ kĩa Women Rep nĩ gĩa kũrora andũ akũrũ na cũcũ ararehe mathĩna marĩa andũ akũrũ mageragĩra tondũ nĩ anjĩra aikaraga eika ndarĩ na mũndũ wa caregiver ndarĩ nake, rĩu mũrwaru gũtirĩ mũndũ ũramenya ndwari yake ĩkinyĩte ha, na nĩ anjĩra nĩ akoragwo akĩheo mbeca cia thirikari iria maheagwo 2,000 na ti njiganu, na koguo kwĩ maũndũ ma policy ma gũthondeka ma andũ akũrũ na niĩ ta mũteti na ta mũndũ ndĩrakĩmenya watho nĩ ndĩrarora kesi ĩno ngamĩrora ũrĩa tũngĩgĩteithia andũ akũrũ, ũrĩa tũngĩkĩhota tũcenjie andũ ta aya magakorwo na caregivers arĩa mangĩthiĩ gũcerera mũtumia ta ũyũ mamenye ũma wa mũtumia ũyũ ũrĩa araikara ũhuana atĩa, tondũ ũhoro ũyũ ũkĩte media-inĩ angĩ makoiga ti ma angĩ makoiga nĩ ma, no tũngĩkorwo na thirikari na caregivers a thirikari marore andũ akũrũ ũrĩa maraikara mahote kũmarehe thibitarĩ okorwo nĩ arwaru kana okorwo family ciao nĩ marahitaji a present caregiver, ũhoro ũcio ũkarorwo. Koguo ti ũhoro wa cũcũ ũyũ kana cũcũ ũrĩa ũngĩ, nĩ ũhoro ũra affect andũ akũrũ na nĩ ingĩhoya mũno arĩa me thirikari-inĩ na arĩa rĩu mena ũhoti tũrore ũhoro wa andũ akũrũ tondũ ũyũ no mũciari, ũyũ nĩ ta cũcũ witũ kana mami witũ na society no tũrathiĩ na mbere andũ magĩkũraga na kwĩna challenges ta ici cirakorana na andũ akũrũ, angĩ magakora ciana ciao citirĩ kuo kana ningĩ ona ciana ciao itirĩ na ũhoti, na koguo nĩ kũrabatara policy yũke ĩteithie andũ ta mbeca ici ciraheo andũ akũrũ cingĩkĩongerereka kuma 2,000 ciũke ta 5,000 rĩ no citeithie, na kĩgĩna gĩkĩ kĩa Women Rep ko no kĩhote onakĩo kũgĩikagia kũhe andũ aya akũrũ kagĩna kanini ka kũmateithia, tondũ rĩu tũrutire cũcũ kũrĩa Juja Farm na nĩ kũraihu nginya transport ya gũkinya gũkũ Lions na mbeca cia SHA ona tũrenda kũrora kana ena SHA tondũ no mwaka akĩreherwo SHA nĩguo ahote kũrorwo maitho, koguo nĩ tũrona kwĩna mathĩna na nĩ tũgũteithia cũcũ harĩa tũkũhota, no tũrarĩria andũ matige kuona issues here and there, andũ marore thĩna wa mũndũ, no nĩ ingĩhoya thirikari ona county government okorwo no tũhote andũ aya maheanaga caregiving social workers kana health workers mathiĩ marore andũ akũrũ ta aya makĩmenye thĩna wa rĩu cũcũ nĩ ũrĩkũ na angĩkĩona ũteithio atĩa, tũtige gũkorwo nĩ tũrauga kana kĩ no tũkorwo twĩna ũma. Koguo nĩ niĩ rĩu nĩkuo njoire ĩno step ya gũka gũkũ na kũrehe cũcũ gũkũ thibitarĩ arorwo maitho, cũcũ athondekwo maitho tondũ ritho rĩmwe rĩtirona na rĩrĩ rĩngĩ rĩna thĩna, koguo rĩ no tũmũteithirie na kwĩna andũ aingĩ mũno a wendi mwega na no ingĩhoya andũ a wendi mwega mamũteithie tondũ arateithio thaa ici na neighbors
na no turahitaji caregiver wake tondu ni murwaru na koguo no turakihoya uteithio wa cũcũ. Sasa no atugeithie agitweka nawe ni ake no andu baigana kuhenania ahenania ndana mathina. Sasa no tugeithie utureka ni uragibatara guthondekwo maitho. Cũcũ enda ruo ruingi muno. Cũcũ ndukageithie andu mageithie tinarega nukuigua wega cũcũ. akugeithania geithie andu nginya ciana ciakwa kana nĩ arĩkũ aya rĩu irie andũ wetu musikie nĩ ndageithania ithaa rĩrĩ kũrĩ andũ a wendi mwega tondũ nĩ mũranyitĩrĩra, nĩ mũramenya thĩna ũrĩa ndĩ naguo na mũgoka mũkandeithia, na rĩu niĩ ndĩrenda ũteithio wa gũthondekwo nginya maitho tondũ ndirĩ na ũndũ na ndirĩ ũndũ ingĩhota gwĩka tondũ ndĩ nyiki nyũmba, ndirĩ na mũndũ ũngĩthambĩria tondũ ndĩrathambĩrio nĩ maneiba na gũka kũrugĩrwo. Rĩu ihinda rĩrĩ baba ihinda rĩrĩ ona ciana ciakwa itikĩ irakĩhũrĩra thimũ mamenye kaĩ ndĩrona nĩ andũ a gũkĩndeithia tondũ nĩ maremwo nĩ gũkĩndwara thibitarĩ, no andũ wendi mwega Ngai nĩ amarehete akamamenyithia kũrĩa ndĩ nĩgetha maigue thĩna ũrĩa ndĩ naguo na nĩgetha maũnyite ta ndĩ cũcũ wao. Rĩu nĩ mũrathimwo mũno inyuĩ mwĩtĩkĩte kũndehe nginya gũkũ Lion, mũrathimwo mũno na Ngai amwĩke maũndũ mega na mũrociara twana twa mahatha. Mwathani mũrathime. Atĩrĩrĩ mũtongoria ũyũ cuma ndĩrauga atĩrĩrĩ, handũ haha ngwenda gũthondeka rĩ, handũ haha hakuha taitũ rĩ, nĩgetha nyonanie handũ haha ha taitũ rĩ nĩho ngwendete gũthondeka tondũ andũ aingĩ mareciria ndĩretia taitũ nĩgetha atĩ nyendie nyũmba, ti kwendia gwĩtagwo kuoya rũni na nyũmba ĩno. Niĩ ũguo niĩ ndingĩtĩkĩra atĩ njoe rũni na taitũ, no arĩa hatũmire ngwete ũhoro wa taitũ ndagwata nĩ ũndũ wa ciana ici Ngai aheire, nyina agĩkua nau e kaburi matirwo marĩ nĩgetha makona mandũgamĩrĩre ciana ciakwa itarĩ hakuhĩ, no ndagweta atĩ ngauga atĩrĩrĩ, korwo rĩu mũciĩ ũyũ nĩ ũrĩa mũndũ athiaga na mbeca akagũra kĩea kĩrĩa gĩgĩake, na ndirauga atĩ ũguo ndwekire wega, nĩ wekire wega mũno, Ngai akũrathime tondũ rĩu ingĩkomaga kwandutire Nairobi ũkĩndehe nginya hana nĩ wanjakĩire, no rĩu ciana ici nĩcio nyendaga ciũke nginya mũciĩ ciĩtĩkĩrio tu ciohore ciũke mũciĩ na ngoro ya ũngai, moke mandorage tondũ ndikĩrĩ na mũndũ wa wĩra, maitho nĩ marehire thĩna. Ndagweta rĩu korwo nĩ kĩea gĩkoniĩ ndĩgũrĩire ti kwĩrĩa ndĩrerira ũguo ũnjĩkĩte, ikĩrĩ na taitũ yakwa nyũmba na ciana ici ndũngĩhotire gũcingata tondũ taitũ nĩ niĩ ndĩkĩgũrire mũgũnda, no rĩu nũrũ nĩ gwaku rĩ mwana wakwa, nĩkĩo wetĩkĩrire tu kũmaingata ngĩtigwo nyũmba ndĩ nyiki, atĩ ona ingĩgwa nyũmba ndingĩona mũndũ wa kũndeithia. Ũguo mũnyite wega, niĩ ti taitũ ndĩrenda, ona kuma rĩrĩa taitũ ndathire gũcaina ndiacaina nĩgetha nyirũke nayo, ona ndĩ handũ ingĩmĩiga, no ũguo nĩ wekire wega mũno ũkĩnjigia. Niĩ ndĩ taitũ ndĩrenda nyendie mũgũnda, no hau tu ngũgweta na ndirĩ na ũru. Kũrĩ andũ marauga nĩ kũhenania ndĩrahenania atĩ ndirĩ na thĩna, na gũtirĩ mũndũ kwanja ũkĩte tu akanja tondũ nyũmba ndĩ na njega, ndĩmũirigĩre na rũgiri, angĩ mauga ndĩmũirigĩre na rũgiri rũrũ ta makaino angĩũkĩra ndĩrũcũthĩrĩrie ũrĩa rwakĩtwo ndinahũna, ndonye nyũmba nyone gĩtĩ kĩrĩa ndĩ nakĩo ndinahũna, njũthĩrĩrie ũrĩa kwĩna thitima ndinathiĩ thibitarĩ, nĩ ndĩkĩrĩ na thayũ. Ũguo rĩu andũ marie wega na ndĩmwendete, no ũguo mũratua niĩ tiguo ndĩratua, ndĩroria ciana cikone matiĩrirwo mathiĩ magĩe gĩtingĩ gĩakwa kĩorĩo na ndingĩrathĩnĩka nĩ wa kũndugĩra. Ũguo niĩ ndirĩ na bata na taitũ, ona ndirĩ ũndũ ndĩrenda nayo, ndirĩ nikara na taitũ, ona wanĩkwo kũiga oro harĩa ũigaga icio ingĩ ciaku, no niĩ rĩ ndirenda taitũ, mwana witũ ũnyite wega. Ũgĩcokeria andũ ngatho arĩa magũ-support-ete? Nĩguo ndĩracokeria andũ othe ngatho, ona ndĩngwanĩrĩra njuge mũrorathimwo nĩ ũrathimanaga nĩ ũndũ wa kĩrĩa mũndũ arutĩte akanjikĩria thimũ-inĩ, nĩ ũndũ ndĩraheanire namba ĩyo
Ngai amurathime na mihuko ya jira mwikia guoko muhuko mutikanakia bae gukora kindu Ngai atũra mũrathimĩte. Hena mũirĩtu wĩtagwo Ann Maina ũndũmĩire 5,000 na njĩra mũhoere mũrathime ndĩmũgwĩkĩre shopping. Atĩ wĩtagwo ũũ? Ann Maina. Ann Maina? Kuma California. Ann Maina kuma California. Nĩ ndanyita riboti yaku. We wahutio wandutĩra icio. Ngũrĩrwo kamũtu tondũ tau ndiro gũtirĩ ona gatũ. Gũtirĩ ona kĩ ũngĩcagwa kwa ngũrugĩre. Ngai arokũrathima arogwĩka maũndũ mega. Ngai ũrathimanaga arĩa maratambũrũkia guoko. Ngai agĩkũra akĩrathima arĩa angĩ ndagakũhĩtũke. Harĩa waruta icio ciũkaga imakirwo agĩa gũtarĩka nĩ kũingĩha. Ngai akũrathima ona nyũmba yaku yothe. Thengiũ mũno nĩwe ũkoretwo ũkĩrũmanĩrĩra hamwe na ithuĩ na we ũkoretwo ũgĩbuata rũgano rũrũ rwa Mama Jane, na kwa ndagĩka ĩno nĩ twakorwo twarĩ tuma gũkũ Lions Hospital na twakorwo twakĩrĩkĩrĩrio ndenda nengere ũrĩa arakĩrutĩire gũkorwo agĩkĩmũrehe gũkũ nĩgetha akorwo agĩkĩrorwo maitho agĩtwĩre nginya haha tũkinyĩtie ha nĩ gũcoka na niĩ conclude na ngiuga ndĩrakĩenda kuga wakiri ũkwĩra andũ rĩrĩa mũndũ twakinyia ha. Yes, njĩtagwo wakiri Phyllis na ũmũthĩ nĩ twatwara cũcũ akarorwo maitho na nĩ arorwo na kuonekana ritho rĩrĩ rĩna pressure ya maitho na rĩna njereri, koguo nĩ arabatara gũthĩnjwo, no nĩ twakĩheo thikũ 30 tũgacoka mweri 29 wa April na nĩ akĩheo ndawa cia gwĩkĩra maitho macio nĩguo makĩhote tondũ cũcũ ndarĩ na ritho rĩa mwena ũyũ nĩ rĩorire, koguo ndonaga na ritho rĩrĩ rĩmwe nĩ ũndũ wa pressure ya maitho, na rĩu thĩna ũcio nĩ ũrenda gũka ritho rĩrĩ rĩngĩ, koguo nĩ akĩrorwo na nĩ aheo ndawa na nĩ twaheo date ya gũka, nĩ tũgacoka thutha wa mweri ũmwe akĩrorwo ritho rĩrĩ rĩngĩ nĩguo rĩgathĩnjwo. Na nĩ ndakena mũno tondũ rĩu cũcũ nĩ akĩcokwo nĩ thayũ tondũ nĩ twĩna program ya gũkũ Lions na nĩ gũthondekwo maitho, na gũkũ maitho nĩ mathondekagwo na magĩgĩcoka. No ningĩ nĩ kũrabatara mũndũ wa kũrora cũcũ tondũ nĩ aheo ndawa na nĩ aheo ũrĩa egũkorwo agĩkĩra ndawa ĩyo, koguo twĩna neighbors arĩa maikaraga na cũcũ na nĩ mekũmũrora. No ningĩ no emphasize kaũndũ gaka atĩ andũ akũrũ nĩ marabatara caregivers, andũ a kũmarora ũrĩa mararĩa, ũrĩa maragĩkĩra ndawa, koguo cũcũ nĩ arabatara mũno caregiver. Na jarĩrie andũ arĩa angĩ, nyinyi mko na watu wazee kati yetu, tunahitaji sana watu wa kuangalia caregiving, na tondũ na ti maũndũ maingĩ marabatara. Tariu cũcũ no arabatara mũndũ arakĩrora ũrĩa aragĩthi na mbere, kana nĩ aranyua ndawa, kana nĩ ararĩa, kana nĩ aracoka thibitarĩ. Koguo niĩ ingĩ emphasize mũno andũ marore mũno ũhoro wa caregiving, because nĩ tũrabatara tũgagĩteithia cũcũ akorwo na mũndũ ũramũrora kana maraikara nake agakĩmenya tũmaũndũ twake. No njokerie ngatho mũno Chuma Moto kũrehe kaũndũ gaka tondũ niĩ nĩ ndĩrakĩrũgama, nĩ mũramenya nĩ ndĩrarũgama gĩtĩ kĩa Women Rep, na ũhoro wa andũ akũrũ nĩ ũhoro among the issues mũndũ wa gĩtĩ gĩkĩ kĩa Women Rep abatiĩ kũrora. Na cũcũ nĩ atwĩra nĩ akoragwo thĩinĩ wa mpango wa Linda Jamii na nĩ aheagwo 2,000, no 2,000 ici nĩ nini, citingĩhota kũmũrehe thibitarĩ, citingĩhota maũndũ marĩa enamo. Na ningĩ tondũ nĩ tũgagĩcoka mweri 30th no mwaka tũkarĩha SHA nĩguo ahote gwĩka operation, tondũ operation ena goro. Koguo nĩ ũrona ena tũmahitaji here and there, na ingĩkĩhoya mũno niĩ ta mũteti nĩ ndĩrenda kũrora mũno ũhoro wa andũ akũrũ, ũhoro wa kuongerera marĩhi maya makĩheagwo nĩ thirikari. Thirikari ĩngĩhota kũrora marĩhi macio tuongerere kuma 2,000 nginya 5,000 kana 7,000 no mateithĩke. Na hau hangĩ thirikari ĩngĩkĩhota kũmahe subsidy ya SHA nĩguo makĩrehe, tondũ nĩ wona
no ũkũrũ naguo ũkaga na tũmĩrimũ, na hau hangĩ thirikari ĩngĩhota allocate social workers kana higher health workers makorwo nĩ marallocatwo makĩrore andũ akũrũ, tondũ case ta ĩno rĩ, nĩ tũrabatara tũmenye ũma wĩha, mũndũ ũyũ nĩ mũrwaru kana ti mũrwaru, kana thĩna wake wĩha, na nginya kwarĩria ciana ciao cihote kũmatungata. Koguo no njuge nĩ tũrabatara tũkorwo na health care givers arĩa mararora andũ akũrũ, acio makoragwo magĩthiĩ na mbere ta health workers arĩa twĩnao. Tũngĩkorwo twĩnao arĩa mararora andũ akũrũ, nĩguo makahota kũmateithia mathiĩ thibitarĩ makarorwo, kana okorwo ũrĩa maraikara mĩciĩ yao, no tũkenerere ũhoro ũcio. Koguo no njuge thengio mũno, na no tũgũthiĩ na mbere tũgĩ-supportaga cũcũ, na ningĩ nĩ ngũkĩhota ũrĩa ndĩrahota na ũhoti wakwa kũrora ũhoro wa andũ akũrũ. Thank you so much. No twarĩrie na mũirĩtu ũyũ ũraikara na cũcũ, kana twarie na cũcũ kwanza? Oh, okay. Nĩgetha tondũ mũirĩtu ũyũ tũrenda kwĩhokera cũcũ. Na ngugĩte nĩ nguga kaũndũ, na nĩ thengio mũno we ũkoretwo hau kĩrũmanĩrĩra hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa twekire rũgano rũrũ, na arĩa makoretwo makĩhũrĩra nginya thimũ kũnyitĩrĩra na gũkorwo makĩni encourage, na arĩa makoretwo magĩ-support cũcũ mũno mũno, arĩa njĩra nĩ andũ makorwo makĩmũikĩria kĩndũ. Kuma hĩndĩ ĩyo niĩ twereganĩte nake, mũthenya ũngĩ twarana nake rĩngĩ, na nĩ anjĩra hena andũ aingĩ mũno mamũ-support-ete nginya financially, hena andũ mamũikĩirie gĩa kũrĩa, hena andũ mamwĩkĩirie kĩndũ nginya mbeca cia kĩrĩa, na ngamũcokeria ngatho mũno. No rĩu hena andũ mareyũria nĩkĩ matarona video icio kũrĩa gwa Chimamoto TV, na ndĩmwĩre nĩ ndĩratũmĩirwo demand letter ya gũcieheria, na ndĩrerwo apologize tondũ kũratuĩkire ndeto icio nĩ cia maheni, na ndĩrakĩona andũ a gũtiga tũkĩbicana maũndũ maingĩ, ndĩrakĩona nĩ wega tondũ no hena andũ maranjũria nĩkĩ video zilienda wapi, video ĩkũ. Nĩ ndĩraheririe video tondũ ndĩrerwo nyambe, nĩ ndĩrendũmĩirwo demand letter nĩ wakiri wa Jane Muthoni, na aranjĩra njeherie video, na ndĩrona tondũ niĩ bata wakwa ũrarĩ maitũ ateithĩke, na wakiri Phyllis na ndĩmũcokerie ngatho mũno nĩ kwĩrutĩra, na arakiuga nĩ ekũmũrehe thibitarĩ, na niĩ ndakiuga no nginya ndĩkĩmarehe nĩgetha ngĩ-confirm kana nĩ ma tondũ kũragĩtuĩka kũringana na marũa macio kũragĩtuĩka maũndũ macio mothe maitũ araririe nĩ ma maheni. Ndakiuga no nginya ngĩũke confirm kana kĩrĩ na thĩna wa maitho, nĩ twagĩũka gũkũ nĩ twagĩ-confirm ena thĩna wa maitho, no ndĩrakiuga ke ngĩeherie video, na ngĩkiuge angĩkorwo hakĩrĩ na mũndũ ndĩrakĩhĩtĩirie na ũndũ wa rũgano rũu, niĩ ndirarĩ na intention o ciothe cia kũhĩtĩria mũndũ, hatirĩ mũndũ ndĩrokĩte atĩ nĩgetha thũkĩrie rĩtwa. Niĩ ndĩrendaga tu maitũ akorwo agĩteithĩka tondũ nĩ agĩkaire akĩrĩ na thĩna, na agĩkiuga nĩ angĩrekereirio, na nĩkĩo ndĩratĩkire action ĩyo. Ndĩraiga nĩ ngweheria video ĩyo, ona 2,000 kana 3 ĩngĩraheire ndĩraiga icio tirĩ na bata nĩ maitũ ateithĩke. Na niĩ kumania na haha niĩ maitũ nĩ ngwenda kũmenya ũrĩa gũkorwo agĩthiĩ na mbere, no nĩ ngwenda kwĩyeherania maũndũ make, atĩ gwĩkĩra indo ciake, atĩ upload, gwĩkĩra apart from no video ĩno ya kũrĩkania nake maũndũ macio. Na ndeto ĩyo rĩu ndĩrenda ndigĩre mũirĩtu ũyũ nĩwe wanjĩtĩte, etagwo I think nĩ Sarah Wanjirũ, nĩwe ngũkorwo ngĩtigĩra akorwo akĩrora maitũ, no gũkorwo akĩ-update nĩ ana account yake, nĩ ekũmwĩra nĩ ĩrĩkũ mũfollow ya TikTok, no akorwo agĩkĩra update cia maitũ hau ũguo. No niĩ ndĩ ta Chimamoto TV ngahoya mũhera harĩ mũndũ ingĩkorwo ndĩrakwazire kana mũndũ angĩkorwo ndĩrahĩtĩirie, tondũ intention ciakwa ciarĩ kũhĩtĩria mũndũ kana gũthũkĩria mũndũ o wothe rĩtwa, na nĩkĩo ndĩronire nĩ wega ona wakiri akiuga ngĩeherie video icio platform-inĩ ciakwa. Nĩ ndĩreheririe, na ona we angĩkorwo wĩ hau nĩ ũrekĩrĩte video icio gwaku platform-inĩ yaku, channel-inĩ yaku, rĩngĩ ũgakorwo nĩ ũroete kuma channel-inĩ yakwa, no kũheo na gĩtĩo ũkorwo no ũkorwo ũkĩeheria video ĩyo, tondũ nĩ wega gũgĩka atĩ, tondũ nĩ wega gũgĩkorwo ũgĩka kũringana na ũrĩa ũrakĩrwo. Ũkorwo wĩ hau nĩ ũrashare video ĩyo rĩngĩ TikTok kana Facebook kana ona YouTube, nĩ wega ũkorwo ũkĩmĩeheria, tondũ ona niĩ ona ũngĩmĩrora thaa ici nĩ ndĩrakorirwo ngĩmĩehera, na njuge rĩngĩ nĩ pole sana kũrĩ family ya Mama Jane kana mũndũ o wothe ingĩkorwo ndĩrahĩtĩirie. Ngũnengere kanya gaka mũirĩtu ũyũ wakĩnjĩtĩte kũu, tondũ nĩwe tũgũtigĩra maitũ, nĩwe tũgũtigĩra tũmenye kana nĩ ekũnyua ndawa, na nĩgetha nĩ ekũheana namba yake, nĩgetha ũngĩkorwo na any inquiry kana ũndũ ũngĩenda gũkinyĩra Mama Jane nĩwe ũgũkorwo ũkĩaria nake. Na ndaiga gwĩkĩra apology ĩno tũrĩ na Mama Jane, tondũ nĩwe wakĩarĩtie, nĩwe wakĩheanĩte ndeto, na
niĩ bata wakwa ũrarĩ ateithĩke, na harĩa ndakĩhota kũmũteithia nginya hau twakinya nĩ njũĩ nĩ ateithĩkĩte hanini, na ona kũrĩa atigĩtie nĩ njũĩ ciana ciake, andũ a wendi mwega nĩ moya kũmũ-reach through njĩra ingĩ no ti through platform ya Chuma Moto TV. Sarah, ndĩrenda nĩ gũkorwo ũkĩra andũ aya nĩwe gũkorwo tũgĩtiga maitũ moko-inĩ maku, tondũ nĩwe wanjĩtĩte harĩa supportetwo, na nowe ũgũkorwo nĩ ũkũmenya maũndũ ma ndawa ũrĩa mũgũbangana kũmũheaga ndawa, na nĩ ũkũheana namba yaku, nĩ ũndũ wa mũndũ harĩa rĩngĩ no akorwo bado akĩenda kũ extend support yake nĩgetha agagũkinyĩra we, na ona maitũ no egũkũhe namba yake nĩ ũndũ ũrĩa maramũtũmĩra support, na ndĩmũcokerie ngatho rĩngĩ. Njokerie nginya mũirĩtu ũgwĩtwo Ann Maina, kwa nĩ kũrĩa mwena wa Kabiti, no aikaraga kũrĩa bũrũri wa California. Nĩ andũmĩire mbeca njĩkĩre maitũ ka shopping ga kũrĩa ta wiki ĩno, na nĩ twauma haha gũthiĩ direct njĩkĩre maitũ shopping ĩyo na ndĩmũnengere nĩgetha maitũ ndagakorwo agĩkĩhũta kana ndagakorwo agĩkĩaga gĩa kũrĩa, na wakĩigua thaa ici nĩ aragĩkorwo agĩkĩnyua ndawa, tondũ arĩa Sarah makiuma kũrĩ makĩnjĩrĩ matakĩrĩ na kĩndũ gĩa kũrĩa nyũmba, no kũgũra maragũra nginya iria nĩo marathiĩ nao. Koguo nĩ maitũ no arabatara support, na nĩ thengiũ mũno wakiri Phyllis nĩ ũndũ wa kwĩrutĩra kũnyitĩrĩra maitũ. Ndikuga wateanga mahinda maku, no woya mathaa maku, ona wĩna commitment nyingĩ, tondũ nĩtwagũcerithĩria nĩ mũcemanio ũgũthiaga no twakorwo thaa ithatũ, twehoya ũreke arĩkĩrio na nginya ũrĩa gũgũthiĩ, na gũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa ũguo, na thaithe andũ othe a Kiambu, atumia rĩu ta nĩo tũngĩbatara me ta women rep, andũ mararora mahota kũrora macirahi maitũ, tondũ haha tu ndĩmuonete nginya kũrĩa thibitarĩ wa Kiambu akĩrora atumia maraheo twana, ngamwona kũndũ na kũngĩ. Koguo ona gĩthurano gĩa 2027 gĩakinya nĩ wega gũthura atumia maroka nginya makahambwo magoka thĩ nĩgetha makorwo magĩteithia mũingĩ. Na niĩ Phyllis kũringana na kahinda kau ndĩmũmenyete, ngoro yake nĩ ya gũteithia, tondũ nĩguo ngwĩraga arĩa tũkire no ndamera wakiri Phyllis ũyũ nĩ aroneka biũ nĩ gũbatara gũteithia, tondũ ta haha gũtirĩ kĩndũ atĩ ara benefit nakĩo, haha tiga na agate mathaa make, agate mbeca ciake, nĩ hana tanenda kũmwĩra nĩ arĩhĩra maitũ ngiri igĩrĩ cia consultation, na amũrĩhĩra mbeca cigana cia ndawa, ndiuma hau thĩinĩ ndinakorwo ngĩmenya. Koguo nĩ mũndũ wĩrutĩire, akerutĩra na mathaa make na mbeca ciake nĩgetha akorwo agĩtungatĩra maitũ, nĩgetha maitũ akorwo agĩka atĩ. Koguo mũnengere mũirĩtu ũyũ ũgwĩtwo Sarah agĩtũgeithie na agĩtũhe namba yake ya thimũ, nĩgetha ũngĩenda gũkinyĩra maitũ no ũkorwo na maitũ nake no gũcoka atũnengere namba ya thimũ, nĩgetha mũndũ wothe ũngĩthiĩ na mbere kwenda kũ extend support yake nĩ akorwo akĩmũkinyĩra. Thengiũ mũno, karibu sana. Niĩ nĩ njĩtagwo Sarah, na nĩ mũikari wa Juja Farm, na nĩ ndonire thĩna wa cũcũ wa Jane, na nĩ ndetire Chuma Moto kũringana na thĩna ũrĩa ndonire cũcũ naguo, tondũ okire agĩcukĩra hau ndutaga wĩra akĩanji kwanĩrĩra, ngĩmũria karĩ thĩna wake, akĩnjia maitho makwa rĩrĩ rĩngĩ narĩo nĩ rĩrorire. Rĩu koguo nĩ ndoire ikinya ngĩmwĩra atĩrĩrĩ nĩ ngũgeria njĩra yothe ingĩhota gũteithia, na nĩkĩo ndetire Chuma Moto. Koguo Chuma Moto ndararĩ na mahĩtia na Carol ndaroĩ ũhoro ũcio, nĩ ndamwĩtire. Tũgũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra cũcũ o ta ũguga, ndĩ wika na arĩa rĩu megũkĩnyitĩrĩra wendi mwega nĩguo cũcũ ateithĩke. Tũtirĩ haha gũthũkĩria mũndũ wothe rĩtwa, twĩ haha cũcũ ateithĩke o ta mũndũ o ũrĩa ũngĩ wothe, tondũ rĩrĩa nĩ hard working woman, tondũ nĩ endagia marigũ na ndahoyaga, tiga nĩ thaa ici thĩna wake wa maitho, nĩokaga agatwenderia marigũ hau tũkoragwo wĩra-inĩ, na nĩ endagĩria nginya arĩa angĩ, koguo ndahoyaga. Na rĩrĩa anjĩrire ũhoro wa maitho nĩguo ndamũria atĩrĩrĩ rĩu ũgwĩka atĩa na nginya ndũrĩ mũndũ ũgũikaraga nake, aranjĩra atĩrĩrĩ kana twĩke harambĩ, rĩmwe harambĩ no yage gũkũ, reke tũgerie ũrĩa tũkũingĩra social media twambe twĩtane tuone ũrĩa kũgũthiĩ. Na nĩ maratũhũrire mũno, na mũndũ wothe ngiuga story ĩno nĩ ya maheni ambe oke acerere cũcũ. Wa mbere cũcũ nginyagia kũrĩa ndarĩ, na ũrĩa ahinyĩrĩrĩkĩte wothe ndarĩ. Koguo nĩ wega ũke ũmũcerere, nĩ mwena wa Juja Farm, ũke ũmũcerere, na namba yakwa ya thimũ nĩ 0748 578 330.